na ninyenda kuruta precaution kana disclaimer. Okay. Tondu kaingi na kaingi no hota gukora mutumia na thina ucio hormonal imbalance. Na ndagitari ni auge ni withondekaga ugeciri waku ni ugwithondeka. Okay. Ti kuothe. Okay, ti kuothe withondekaga. Neo yukaga kuri very few. Okay, ucio wa gwithondeka. Tondu iria cithondekaga ri ni iria ringi itari severe. Okay. Kana iria itari thiu muno. Okay. Taru kwa muhano kwa mutumia wagaga kahinda gake ka mweri. Gakaga na gakaga completely. Ndonaga kahinda gake. Rege kuma haria agimarire haria njiri kuonera kahinda ni onire maita meri matatu. Okay. Na gakiaga. Okay? Eyo gikorwo ira cause ni kindu gitwa hormonal imbalance. Ndugeterere cicokie. Thondekwo. Na tugaga atiri aikonu ruona kahinda gaku ka mweri. Yes. Uthikiririe wega mutumia na muiretu we hau. As long as ni ruona kahinda gaku ka mweri. Kana wonire mweri umwe, kana wonire mieri iri gacoka gakiura. That is something that is treatable and curable. Okay. Na kathondeka wana ihenya muno. Okay. Tondu ifataraga just 2 cycles. Oh, at least ukorwo ni ruona kahinda. As long as you ruona. Uguthondekwo na gatagati ga thiku 30 to 60 days Okay. Mweri gatagati ka mweri umwe na mieri iri. All right. Cicoke uria ciagirire gukorwo. Okay. Okay? So ucio ni mundu umwe. All right. Hormonal imbalance. Hormonal imbalance. Okay. Na hormonal imbalance ndu ngicokia kiuria kia ucio guturitie. Ni twendaga kumenya we niki kiu witaga irregular periods. Okay. Ni tondu ni gwenda kumucokeria wega undu kunyita. Yes. Kindu kiu witaga irregular periods ri ni tondu nuonaga taru kwa mutumia kwiraga atiri ndagitari ni ndonete period cia kwa mweri 7 uguo acitanyaga mweri 7 uyu ungi. Okay? Taru kwa muhano na nigwenda kubundithia andu ri calendar ire tutumagira the Roman calendar ire tutumagira yugaga atiriri mweri 30 kugiakorwo ni Friday ri mweri 30 ya mweri ucio ungi ri gutigakorwo ku Friday. True. Okay? Yes. Uguo ni kuga atiriri on a periods tondu itithia thiku 30 kwa 30 na nonzizi hane gutwira ka niguo itithia that to that. Yes. Taru tukoragwo na cycle igiriire tuga ni fertile na iria normal a 21 days cycle. Yes. Na 21 and 28. Oguo ukakora atiriri hena mundu uronire period yake mweri 21. Thutha wa thiku ingi 21 ri iroka ringi. Oguo he mweri ri ni uku minus 10 days. Tondu mweri ukiri na thiku tuhete 30. Yes. Oguo ri ni uku minus 10 days kana 9 days. Oguo gucoka na thutha 9 days kuma haria yari. Oguo ndugakorwo iyo niyo witaga irregular. Okay? Irregular ria tungi ta irregular. What niki kingetu ta irregular period? Irregular period ni iria cirathie riri beyond 30 days. Ate yaku igraka wa mweri 30 na 30. Okay. Egoka mweri uyu mweri ungi kaga guka. Okay. That is an irregular period. Koguo ona andu aria majagia kuhuthira dawa cia family igathogothania hormones kahinda gaku gakora nginya mieri iri itatu iyo no irregular. That is an irregular. In fact dawa cia family ni irarehe irregularities muno na kira ndu mekaga ri na ni ngoma fundithia ri before you engage in taking those family planning methods tondu shi tofauti kuri cia dawa kuri cia shindano kuri cia implant na kuri ri complex ri takire reversible itagwo TL TL ni gutinia tubes no riu cititinagio ni kuoha cio no wohorwo okay tita cia tene okay so riu tukagwa atiri before you engage in that consult your daktari aria ni na dagitari tambe mwikare thi na dagitari umwe niki weciria guthi kubanga uciari ndukabange ciari tondu ndurenda kana kangi abo mwire atiriri ni dagitari kurigana meciria makwa ri ndeciria no nge kana kangi thutha miaka iri okay na ni iri ngoragwo hano no tondu hari mutumia na sorry tondu tugire tugiinaga experience through practical research na interactions. He mutumia ukuraga atiriri dagitari ni ndathecetwo cindano ya mieri 3 na igithi guthira ri ngiona ndirajoka wega ngikirwo implant ekirwo yo ri ona etani neta mwaka ri akiruta tondu ingi ni amurehera ringi blood pressure kana ni atuma nore muno kana ni atuma hinja muno uguo yake murehera side effect
akaruta akithi kuruta ri agathi agekirwo kupati you know kupati ri ona ndanathura nä riku tondu kuri mwe koragwo non hormonal na nä kuri ngi na hormone itari na hormone so ningi kugu akagia na breeding itahana you get it so maunu mathina maria mokanagia na mathina ma hormones ucio nä mutumia wa mbere Jigitari twina ciuria twambe tucokie haya tuthite na mbere kwaria riu tuingiri hari atumia na ndagitari kindu kia mbere ni hormonal imbalance na of course maundu ma periods ya hormonal imbalance ya gweto ni makoragwo ho kuo ni wega turore ciuria ici tureka ndagitari ekota ukorwo kimacokeria kiuria kia mbere kiroria atiri I have irregular periods which are the chances of getting pregnant inaweza ka even 2 months kama hijakuja kwa hiyo ni irregular hiyo ni irregular nayo ni one of the symptoms ya hormonal imbalances yes right haya kiu ni kiuria kia mbere na ni tukuro ndina miaka 52 kahinda ka mweri ni gatigire ndirenda kuohanda no kuhotekeke all right ucio ni mwiroreri witungi uroria miaka yake yo no akigwire nayo na kahinda ni gathirire ngwiciri ni kugwetete kaundu ta kau ni ukugwetete ni kugwetete tuthio kio ntukuria kiuria ta kiu riu ucio ni andu aria tucemanagia nao on a daily basis ringi mahinda ni mathire no tuti maputaga off we no mareka ukaga thina wa laboratory we check on the chances iria citigarite oko ciho tugakwira ciho oko hatiriri tugakwira in a kind of can other options uri ungika so the best thing ni athie kwi ndagitari ina ndagakue ngoro ni athie kwi ndagitari nigetha arorwo na ni ekwirwo whether there are chances or there are no chances yes all right nigetha tutigire ni twamuteithia thina ucio ngiri na niguo very common na niguo reha thina mathina maingi ma secondary infertility ni kindu gitagwo tubal blockage kuhingara mikiha ya uciari na mikiha ya uciari no hingare ndu wa kindu gitagwo trauma injuries taru kwa muhano ko na ile tu ingi mathiaga ringi makaruta nda njira ria megutumira ikarutira gutagiriire ni kuri angi makioya na nyamu ile twita habitual abortions ugakorwo ni raruta kaingi gani irauma uguo bila hatari na gitumi owo handa ikauma at the end of the day ugakorwo ni wagire na ki na mathina ta macio ma kuhingara mikiha ya uciari no ni hinguragwo kuringana hario hingarire tondu maunu maundu maria turoraga hau ta hingukaga ni tuli mathina mangi twitaga ma ovarian cyst matumbi maku kana ile twitaga ovary ikagia na infection ukagia na kirurenda hau kihana mai kikavite matumbi oguo ri hakagia na kindu gitagwo miscommunication between the mbegu ya mundurume na itumbi ugakora itumbi ni ratwika ready no hindi mbegu yaingira ri hakaga communication itiracemania tondu yagirwo itumbi riagirwo gukorwo hindi ria twika ready rigacomoka haria rikaingia thiini wa tube nigetha icemanie for fertilization riu guthii ugakora hatirĩ na communication iyo uguo we hindi yothe itumbi no gucendaga no ritiri racemania na ki na mbegu ya mundurume so maunu mathina mamwe hari gathina kangi gakoretwo ge common muno no kau gatikoragwo ke 100% cause ya infertility getagwo fibroids kana fibroids yes fibroids tugaga itikosaga 100% infertility tondu atumia aingi kuringana research mana korwo menacio na makohanda kiria ciekaga ni ithukagia nda oha they disturb that pregnancy na ni jonaga nginya angi ma discoverwo mena cio hi mundu ohanda na ugakirigitwo ni ndagitari ogukua na ikiru mwana ukigia ri na cio ikarutanirio na kuri meragwo atiriri wohanda tene kuringana size yacio mwana ni egukura na akinye ihinda riakere na wohokio wega na itiga gukura ringi no itiga gukura no andu aria magiagwo nicio muno ri ni iritu aria maceragirwo muno kuohanda na magakome underweight wait a minute yes kuo no washer no washererwo ni kuohanda awe underweight riu ni kuringana na BMI yaku wagithio thimu gucererwo muno ni miaka igana ndagitari let's be clear tondu what is gucererwo muno tugaga gucererwo ri ni ndi mwiritu akinye miaka 30 guthie na iguru nduri urohanda utari urohanda ya mbere na ti kuremwo ni guthoma
no kwa mundu whether tall and handsome akora kama tarona ndagitari tikoti maundu macio rona kathiri agitikanĩria nawe etereire ha kũingĩra nĩguo so rĩu maundu macio nĩ matũmaga mũndũ acererwo na hĩndĩ ĩyo agĩcererwo na rĩngĩ ena tũmaũndũ ta tũu nĩ arĩgĩa na nyamũ icio na nĩ ĩrĩtuĩka gĩthĩna harĩ mũtũrĩre wake. Ndagĩtarĩ nĩnjũĩ ndereti tangĩhinya tondũ nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte maũndũ maingĩ but ngwenda ũtũtarĩrie hakinya nĩ gũtreatwo nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na hope mũndũ wĩ hau ũngĩenda gũka kuona ndagĩtarĩ na ũtũrire please emphasize the fact that nĩ oyaga kahinda nĩgetha mũndũ ũrathiĩ kuona ndagĩtarĩ agĩe na mwĩhoko nĩ ekũhota gũkorwo akĩrigitwo. Twĩraga mwĩroreri atĩrĩ na mũthikĩrĩria witũ, wa mbere ũgĩthiĩ gũthondekwo mathĩna ta maya you have to go with an open mind. An open mind atiriri ndagĩtarĩ nĩ agũthiĩ na nĩ tũkĩa na chance ya gũikara thĩ tondũ mana mathĩna matabatara kũnenganĩrio ndawa. You need to sit na mũrwaru waku ũmũtarĩrie. Ũguo with an open mind ati kwina ka process you undertake na nigetha gakuhotithia ku understand the veracity ya thina uria wina guo na intervention cia ndagĩtarĩ nĩ irĩkũ nigetha ndũgathii kũ wĩcirĩtie atĩrĩ next month tukona tuohete nda so nigetha tũgĩe na nginya ihinda rĩa counseling na rĩa kwaranĩria makĩria. Kwina andũ aya nao makoragwo rĩngĩ tarĩ tũkwetete performance yao ethĩ acio matikoragwo na mathĩna macio maingĩ. Acio nĩ mũndũ oke na he handũ kũgwetete ngamũkombero maũndũ agwetera mũkombero na indo natural nĩ tũrarwo indo nyingĩ mũno. Indo icio tugaga atĩrĩrĩ ũrĩa ciĩkaga tarĩu mũkombero ũcio ti ndawa nĩ kĩndũ gĩthiaga gĩkageria gũthondeka the circulation ya thakame. Okay, kĩrĩ aeration nĩ natural blue pill. We may not refer it as much no nĩ teithagĩrĩria kwĩka atĩa ku replenish sijui pweza super pweza icio rĩ soro wa madazu ndagĩtarĩ nĩ teithagĩrĩria what we normally do nĩ gũkwamba ũtanamba gũthiĩ kwĩka maũndũ macio rĩ aba we understand thĩna wakwa nĩ kĩ kĩhumo nĩ kĩ na ti maina kĩhumo gĩa thĩna waku rĩ nĩ wĩha warĩkia kũmenya ũguo rĩ you are able to go sourcing for other product na nĩ ũgũkorwo ũteithĩkĩte. Rĩu tondũ mathaa nĩ magĩthirire rĩ muhimu mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria kana kũnjetha niĩ for those 18 years rĩ niĩ ndũrĩte nyũmba ĩmwe gũkũ town ĩtagwo Mfangano Trade Center ĩkoragwo harĩa Mfangano Street. Wĩ Afya Center rĩ thutha wa Afya Center stage ĩtagwo North Rift wabici ya North Rift rĩ hau igũrũ nĩho Mfangano Trade Center nĩkuo ngoragwo ngoroba ya mbere mũrango F41. Miaka yothe 14 ngoretwo hau so ũguo ndikĩrutaga kawĩra koru thutha ũcio nĩ tũrĩ na clinic itũ ya Thika na tũhingũraga every single day. Ũngĩũka hau Thika ĩkoragwo ĩhingũre mũrimũ ndũririkana nĩ Saturday kana nĩ Monday tũgandĩgĩrĩ no nginya ĩke atĩa ĩrutwo rũĩ. So ũngĩenda kwaranĩria naniĩ toguo njugire njĩtagwo ndagĩtarĩ Kimotho na namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 30 42 44 0728 30 42 44. Ndauma haha na thiĩ kũrĩa Mfangano mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria na wanjarĩria mũndũ ũngĩenda kũnjerera no wanjerere. Nĩ ũkũgwetete ũhoro wa charges rĩ ndũngĩhota gũtarĩria mũndũ tondũ ndũmenyete nĩkĩ kĩrabatara onake we mwene ndoĩ. Wa mbere nĩ ethe mbia cia consultation wambe ũthiĩ wone ndagĩtarĩ ũkinye kũu mwaranĩrie na ndagĩtarĩ na twaranĩrie rĩ nĩ tũkũhota kũmenya harĩa tũkwanjĩrĩria tondũ toguo waigua nĩ process tondũ nangĩkorwo nĩ mũndũ megũkĩrutwo semen nĩguo no nginya ambe athiĩ akĩ-abstain thikũ ithatũ na nĩgetha ahote kũnyita karũgendo kau but nevertheless it is not an expensive affair nĩ kĩndũ moderate kĩndũ affordable but tugakiuga moke twarie tukumenya ni atia. Thank you muno ndagĩtarĩ nĩ gũka na gũtũtarĩria na njĩra ya waragania na ngĩhoka te mũndũ gũkorwo agĩteithĩka na gĩkorwo ĩkĩambĩrĩria gĩa thabarĩ yake ya gũkorwo akĩhona na kũgĩa mwana.
Getukinyia hau ni undu wa mathaa maitu tondu nake mundu gwitwo Catherine Karira akiri haha nigetha tukorwo tukiraniria nake o ciana ici turari horo wacio twarikia guciga igakorwo ciri kirathimo tugacirera wega igakinya kuigana na riu haria wira muingi ugiukagira na ndirauga ati kugia miana ti wira aca ni kurera no reri wa thikũ ici ni ucenjetie ti reri uria urari hau kabere. The dynamics are so different. Nikio twina mundu gwitwo Catherine Karira thaa ici cukuru ni hinge aciari ni tureyonera maundu maingi no nginya tuthukume no nginya turere koguo no nginya twarie maundu maya na njira ya waragania na ririkana muhotani witu wake wakana niwe wetereire gukorwo agitugwo o riria ukuingira haria thiini wa star 317 hash wekira gatagate ga shekeri ciaku ciringi 70 na ciringi 1000 ugacoka ugacagura na wacagura ri ugakorwo wi muhotani either ngiri igana rimwe ngiri magana meri ma 50 even 500,000 no ukorwo nacio thiini wa gathanduku kau kamwe ugukorwo ugicagura o toria ngwirire haria hothe uri outubagui you can be a winner kana we Gilgil kana we Naikuru kana we Mombatha kana we Lamu as long as no akinyukia makinya maya ndiragutariria na wekira gatagate ga ciringi ciaku 70 na 1000 na wacagura gathanduku kau wakinyukia makinya mau uria kwagirire na wacagura gathanduku bata ni weterenie mware wa ngethe ngoro ngikuhurira thimu na ukorwo ngikwira niwe wehotanira na ririkana mbeca ici no ikorwo igwicenjeria muturire waku ririkana ru turorete Kirithimathi tondu ru twakiingira November ri Christmas yakire no haha na itwe tugukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi ria keri ria foi wari kiratha twarie kindu gigwitwo uhoro wa ureri tondu ureri ni kindu gia bata muno makiria ndironaga ndereti ingi thiini wa nenda cia ukinyaniria ni njeraga kura ni ona ngicera kugura